Amukira ngeithi hwaini uyu wa tariki 19 mweri wa Januari mwaka wa 2026. Mwihoko wakwa ni ati ni watindia thayo na ngatho muno makiria we urathie na mbere gwikarania hamwe na ithuĩ guku gwa Kameme TV. Ino ni baratha ya Kameme TV, ni maingi muno tugukorwo namo mohoro maria mothe andikĩtwo matinda magikumathira na gukuharĩrĩria, na oho no tugukorwo na ndereti ĩgĩmaine na ũteti wa kĩrĩma-inĩ, miũngano ĩrĩa ĩrathie na mbere guthondekwo, na ndirĩ wĩka njĩtagwo Mũmbi wa Chege, twĩna mũndũ ũgwĩtwo Kimani wa Ngunjiri. Nĩ ngatho mũno Mũmbi wa Chege, na toguo akorwo ũkĩgweta nĩma tabarĩra nĩ baratha ya Kameme, na ũmũthĩ ndereti ĩgũkorwo ĩkĩrongoreria ũteti. Kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno makoretwo makĩhanĩka matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ. Nĩ tuonete thama ya ateti kuma kĩama-inĩ kĩa DCP gũthiĩ ciama-inĩ kana kĩama-inĩ mwena wa thirikari, na no tũgĩcokete tũgakĩona gũkĩrĩ na dalili cia kwambĩrĩria gũthondeka ngwatanĩro cia kĩũteti mũno gatagatĩ ga kĩama kĩa UDA na kĩama kĩa ODM, na no tũkĩonete ningĩ mĩario ya atongoria na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ, na hihi